Thutha wa acirithania atandatũ a igoti rĩa gũcokia cira riko kũiguithaniria mũtaratara ũyũ nĩ wagararire watho na maraũteanĩria, arĩa maraũnyitaga mbaru nĩ manĩrĩire kwaga gũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru gũtetia itua rĩrĩ. Atongoria ya arĩa marĩ rungu rwa oka na arĩa nĩo maramĩtindĩkaga makiuga nĩ marĩ na mwĩhoko na nĩ maiganĩire na itua rĩa igoti, ona gũtuĩka marahinyĩrĩria nĩ nginyagia maikare thĩ mamenye harĩa harahĩtanĩire mbere ya moete mwerekero ũngĩ. Tũrenda kwĩyũria ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ, na koguo twĩ kahinda-inĩ gaka mawakiri aitũ Kanyoka magĩtũtarĩria nĩguo tũthome na kuma hau tũkorwo ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũkuoya nĩ ikinya rĩa ũgĩ na nĩ ikinya tũmenyete. Ndakauge tutigacoke Supreme Court, reke tucoke ona kuo tugerie baadaye tutajua ni kwenda na njia gani kuanzia pahali tuko, kwa sababu pia si ati tulikuwa tunaingojea bila mpango. Na wale matararĩ itari-inĩ rĩa kũmĩtindĩka nĩ magathĩrĩirie itua rĩa igoti, makiuga maũndũ marĩa marĩ ndereti-inĩ yo mangĩguna a Kenya no matindĩkwo na njĩra ingĩ no ti gũcenjia gatiba ta ũrĩa marendekithagia nĩguo andũ amwe magunĩke. Ndeto icio cia BBI ciarĩ cia ndeto icio gũtirĩ handũ Mũkenya ũkagĩra. Maũndũ macio mangĩ mothe marekĩrĩtwo nĩ theremende cia gũkenereria andũ nĩgetha mahĩtũkie maũndũ macio ma kuongerera itĩ, na koguo tuge nĩ ũhotani mũnene mũno harĩ andũ a Kenya. Kuma rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie nĩ tũkoretwo tũkiona nĩ sarakasi theri, makoretwo marĩ maũndũ o ũrĩa majaji maraugire ira ma andũ erĩ private makahũthĩra mbeca cia mũingĩ gwĩ promote o enyewe. Wa kerĩ, andũ a Kenya matirendaga kuongererwo mũrigo rĩngĩ. Atongoria arĩa mekwo thĩinĩ wa Kenya nĩ aiganu, kĩrĩa kĩrabatara nĩ mbeca igaĩrwo kũringana na andũ. Itua rĩa igoti rĩa kuga mũtaratara ũyũ ndwarũmĩrĩire watho rĩgĩthondeka mũthingi wa arĩa mataramenyitaga mbaru, kuga nĩ nginyagia kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩkĩte gĩcokio kũrĩ mũingĩ. The taxpayers money that were used singing reggae throughout this country, promoting an illegal and unconstitutional document, we will revisit. Na tendo gutia kwa kwina referendum ni tukuria thirikari bia icio iciekire kuriukia mawira mandu ara maratere wira nundu wa corona. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi aroiga rĩu nĩ ihinda rĩa Akenya na ateti manyitane kwagĩrithia komishoni ya ithurano ya IEBC meharĩrĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka twerekeire. All assistance, support and capacity building should now be directed at the IEBC to enable the Commission prepare fully for the elections of 2022. Igoti rĩrĩ nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ tondũ wa gũtua matua maya matekũhe kanya andũ arĩa mangĩrakorirwo na rĩciria rĩa kũingĩrĩra kĩonereria kĩa wĩyathi ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa magoti. We have always been calling all of us to actually respect decisions of independent institutions and protect those institutions so that they protect Kenyans. Kugukugwa kwa BBI kana kubetuka kwayo, we are adjusting democracy within our country. Mũrurumo wa BBI rĩu nĩ ũnyihĩte na rĩu rwĩmbo rwerũ rũrĩa rũkũiguĩka kaingĩ arĩ rwa ithurano twerekeire o mũtetiri wa kĩhurĩria na gwake. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.